Mũtaratara wa ndereti ya gũthondeka watho wa kĩgĩna wa 2024 rĩu nĩ wambĩrĩirie. Kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩrika mĩhang'o-inĩ ya gũcabithia notithi cia kuoya mawoni ma mũingĩ kwa ihinda rĩa thikũ 4 iroka. We are doing an advert on all our papers to invite members of the public to give us their views. Kwambĩrĩria wa gatano kiumia gĩkĩ mũingĩ ũgakorwo ũhingũrĩirwo mĩrango kũneana mawoni mao kwa ihinda rĩa ciumia 2. Views of the public, you can send letters, you can send emails, you can drop messages here, and you can also you can also pass the amendments that you want done through your members of parliament, because they will have also a chance to debate and to vote on this bill later. Akihinyĩrĩria bata wa Kenya kwĩyumĩria kũruta mawoni, Kimani Kuria augĩte magĩthondeka watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru harĩ icunjĩ itanyihĩire 273 ciacio nĩ ciacenjirio kumana na mawoni ma mũingĩ. These are just proposals that came to us from the National Treasury. So now the next thing is to engage the public formally. So I would like to inform the public and assure them that the exercise of public participation is not an exercise in futility, that there are actually changes that will happen. Akenya makiruta mawoni megiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ maririkanĩtio manyita itemi ũthondeki-inĩ wa bajeti ũrĩa onaguo ũrathiĩ na mbere, kuona magoti mendekithĩtio nĩguo kũmĩkinyanĩria, na ũguo nĩ kuga andũ mangĩendekithia bajeti nyihio noguo kũngĩhũtha kũnyihia ũngania wa magoti. The time when the finance bill was submitted by the Cabinet Secretary National Treasury at the National Assembly, it is the same time that the estimates, or what is called the budget for 24-25, was also submitted. And it is also undergoing public participation. So the same robust conversation we are having about our taxes, please Kenyans, let's be as involved about where that money is going. Nĩateteire mamwe ma mendekithia marĩa matumũrĩte ũrugarĩ ta gwĩkĩra mũgate igoti rĩa VAT, akiuga itanya nĩ kũhũthia mũrigo wa magoti kũrĩ thirikari, kuona nĩ kuonekete ona ya ũkuua ũguni ndũkinyagĩra ahũthĩri ta ũrĩa kwagĩrĩire. We spend around 293 billion shillings every year on tax expenditure. And now the impact assessment of this is that this is not necessarily transferred to the value of the consumers, and so that is why there is a raft of proposals now to delete all this from zero rate and now make them exempt. Thutha wa kũngania mawoni, nderetio nĩ gacokio bunge-inĩ gũthomwo rita rĩa kerĩ nĩguo kũringithania mendekithia mayo na mawoni ma mũingĩ na gwetha njĩra ya kũiguithania maya merĩ, na riboti ya mũthia ya kamĩtĩ nĩ gacoka kwarĩrĩrio nĩ bunge yothe na gũikĩrio kura gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, yahĩtũka ĩtwarwo kũrĩ president ekĩre kĩrore ĩtuĩke watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.